Wĩ mwega mwĩroreri wakwa wa tabarĩra ĩno ya Menya Ma. Ota mũtugo, nĩ niĩ waku wendete brother Paul Mbugua, ngĩkũgwata ũgeni tabarĩra-inĩ ĩno nĩgetha tũrore maũndũ matiganĩte megiĩ mũtũrĩre na megiĩ mũtũrĩre ũyũ tũtatũraga mũno. Nĩgetha tũhote kũmenya ma na tũhote gũtuĩria kũringana na mandĩko matheru. Tũhote gũtaũkwo kana maũndũ hihi marĩa matũthumbũraga kana magatũgia meciria-inĩ maitũ, nĩ gũkorwo makoragwo me maritũ kana mena hinya, kana hihi nĩ ithuĩ tũmoyaga ũrĩa gũtarĩ na tũkaga kũmataũkwo, na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio magacũngĩrĩria gũtũgitĩra hinya. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũtuĩrie kana tũrung'e ciĩgiĩ kiugo wendo. Wendo nĩ kĩndũ kĩarĩrĩirio mũno. Wendo nĩ kĩndũ kĩroretwo na njĩra ngũrani mũno makĩria nĩ andĩki matiganĩte, nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ona ndereti-inĩ iria andũ makoragwo nacio oro mũthenya. No hihi no nyende ũkire wĩyũrie, hihi wendo nĩ kĩĩ? Tondũ gĩkĩ gĩtagwo wendo rĩ, kĩanatũma andũ merute muoyo. Andũ aingĩ ngoro ciao nĩ igurarĩte. Mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩgĩte na ũritũ mũru na ciana nyingĩ igacũngĩrĩria gũtigwo ciĩ cia ndigwa, ona gwakorwo kwĩna atumia aingĩ a ngũriai, ona athuri manakuĩrwo nĩ atumia ao nĩ ũndũ wa kiugo wendo. Nginya gũgakinya handũ andũ aingĩ maugaga matiĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ wendo, angĩ makauga matiĩciragia kĩndũ ta wendo nĩ kĩa ma, no ũndũ hihi andũ mathondekaga na meciria mao no ti ũndũ ũrĩ kuo. No ngenda gwĩtĩkia atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai gĩtiagĩte gũtarĩria wega hihi wendo nĩ kĩĩ, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo plan kana nĩkĩo manual kana ingĩtua kuga nĩrĩo ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ mũthondeki wa muoyo ũyũ, nĩgetha tũrĩrũmagĩrĩre na tũhotage kũmenya ũma wothe ũrĩa tũngĩbatara kũmenya wĩgiĩ maũndũ ma mũtũrĩre. Hihi kiugo kĩa Ngai kiugaga wendo nĩ kĩĩ? Ingĩtua kũrora maandĩko aingĩ aitũ hihi manathoma kana makaigua, marĩa marĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 13 kwanjĩrĩria hau mũhari wa ũcio wa kĩanjĩrĩria wa 7, mũtũmwo Paũlũ akĩaria akiuga ona angĩaria na thiomi cia andũ na cia araika, no age kũgĩa na wendo angĩkorwo arĩ o kĩndũ burĩ. Ta reke tũrore maandĩko macio nĩgetha tuone kana hihi twaya kũmenya ma ĩgiĩ maũndũ ma thĩinĩ wa Korintho wa mbere 13 kwanjĩrĩria mũhari wa 4. Mũtũmwo Paũlũ akauga atĩrĩrĩ, wendo nĩ ũkiragĩrĩria, ona nĩ ũrĩ ũtana, ona ndwĩriragĩria, ndũrĩ ũiru, ona ndwĩcaraga, ona ndũcaragia kwĩguna guo mwene na maũndũ mangĩ maingĩ. Ũngĩrora maandĩko mau mũtũmwo Paũlũ aratarĩria maũndũ marĩa mathondekete kĩrĩa gĩtagwo wendo. Amu nĩ ngwenda ũmenye ũndũ ũmwe mũthikĩrĩria kana mwĩroreri wakwa, wendo ti kĩndũ kĩmwe. Wendo nĩ kĩndũ gĩthondeketwo nĩ maũndũ ngũrani. Ndĩrageria kuga atĩa? Kwa mũhiano nĩ ngwenda wĩcirie ũhoro wa nyũmba ĩyo wĩ thĩinĩ wayo ndagĩka ta ĩno. Kwaya kũhoteka nyũmba ĩyo ũikaire thĩinĩ wayo ndagĩka ĩno rĩ, ĩna mahiga marĩa mahũthĩkĩte kũmĩaka, ĩna mabati kana maturubarĩ hihi marĩa mahũthĩkĩte kũmĩgita, no kũhoteke ĩna itingĩ, no kũhoteke ĩna mĩcumarĩ, ona ĩna indo ingĩ nyingĩ mũno iria ihũthĩkĩte gũthondeka kĩrĩa gĩtagwo nyũmba. No ũngĩthiĩ weherie woe mahiga marĩa me thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ũikaire rĩ, ndũngiuga wĩna nyũmba. Ũngĩoya mabati ũtigwo namo weherie mahiga na itingĩ ndũngiuga wĩna nyũmba. Ũngĩeheria thingo ũtigwo na floor ndũngiuga wĩna nyũmba. Amu nyũmba ti kĩndũ kĩmwe no nĩ indo nyingĩ cianyitana na cioka hamwe. Na gũtirĩ kĩmwe kĩa indo icio gĩtakoragwo kĩrĩ na bata. Ũguo ũngĩkĩeheria gũtirĩ ũndũ ũngĩũka ũkorwo wĩna mũigana wĩ wothe wa kĩrĩa gĩtagwo nyũmba. Ũguo nĩguo mũtũmwo Paũlũ arageria gũtarĩria kĩndũ gĩtagwo wendo. Wendo ti ũrĩa ũiguaga, ta ũrĩa tũmenyerete kwĩra andũ ndĩraigua ngwendete, nĩngwenda kũmenya kana nĩ ũnyendete, ti ũru, no wendo ti kĩũndũ kĩu mũndũ aiguaga. Wendo nĩ kĩndũ gĩthondeketwo nĩ maũndũ maingĩ mũno ngũrani, na ũmwe wa maũndũ marĩa mathondekete wendo nĩ ũkirĩrĩria. Ũndũ ũngĩ ũthondekete wendo nĩ ũhoro wa gũtugana. Ũndũ ũngĩ nĩ ũhoro wa kwaga rũtũrĩko. Na maũndũ macio mangĩ maingĩ marĩa mũtũmwo Paulo athiĩte na mbere gũtarĩria thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩu kĩa maandĩko. Ũguo mũndũ ndangĩhota kuga nĩ arĩ wendo angĩkorwo ndarĩ ũkirĩrĩria. Mũndũ ndangĩhota gũkwĩra nĩ akwendete angĩkorwo nĩ agũtũrĩkagĩra. Mũndũ ndangĩhota kuga nĩ akwendete angĩkorwo nĩ akũiguagĩra ũiru. Gũtingĩhoteka nĩ amu wendo nĩ mũigana wa indo icio ciothe ciaturanĩrwo na ciarehwo hamwe. Na Paulo akauga atĩrĩrĩ, wendo-rĩ ndũcaragia kwĩguna guo mwene. Ũguo-rĩ, ũngĩkorwo nĩ ũra claim kana nĩ ũrenda kũiguithia mũndũ nĩ ũmwendete kana hihi mũndũ nĩ arenda gũkũiguithia nĩ akwendete, no maũndũ marĩa mothe mũndũ ũcio ekaga kana aragia kana athugundaga makoragwo macũngĩrĩirie o ũrĩa we angĩguna nawe kana ũrĩa we hihi angĩteithĩka kumana na ngwatanĩro ĩyo mwĩnayo, hau hatirĩ na wendo. Na kĩndũ kĩmwe kĩanarehe nguraro na kĩanatũma ngoro nyingĩ itamburangwo na itũre na ruo rũingĩ mũno nĩ ũndũ wa kiugo kwĩhenia. Ndanaria na ngera andũ maheni ma kũhenio me ruo, no maheni marĩa me ruo makĩria na marĩa mangĩkũgera ngero nene makĩria nĩ maheni marĩa we mwene ũtungaga, ũgathugunda na ũkametĩkia. Na ũndũ ũmwe ũngĩka mũru nĩ kwĩhenia o rĩrĩa ũrona ũndũ tiguo na nĩ ũrageria kũiguithia ngoro yaku atĩ ũguo nĩguo kũrĩ. Ũguo angĩkorwo mũndũ aracaria kwĩguna harĩ ngwatanĩro kana thiritũ ĩyo mũrĩ nayo, tiga kũgeria kwĩhenia atĩ mũndũ ũcio nĩ akwendete, tondũ wendo ndũcaragia kwĩguna guo mwene. Ĩtĩkĩra ũguo kũrĩ atĩ mũndũ ũcio ndakwendete, nĩwe wĩyendete na we nĩ kwĩguna arageria kwĩguna nawe. Ũndũ wa kerĩ, mũndũ angĩkorwo ndahotaga gũkirĩrĩria, mũndũ ũcio ndagakũiguithia nĩ akwendete. Nĩ mũndũ ũtarĩ ũkirĩrĩria thĩinĩ wake. Ũngĩhĩtia kana ũngĩthiĩ ũhĩngĩcithanie makinya, mũndũ ũcio ndakoragwo na thĩna na gũgũthinĩkania na kwaria ũrĩa wothe ekwenda. Matukũ maya tũratũra makwĩraga forever, ĩka ũrĩa ũgwĩciria, ĩka ũrĩa ũkuona wega, mũndũ ũcio ndakae gũkũiguithia ndagĩka ona ĩmwe nĩ akwendete. Tondũ wendo nĩ ũrĩ ũkirĩrĩria, wendo nĩ ũkoragwo wĩharĩirie gũkirĩrĩria na gweterera o nginya maũndũ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mothe makagĩrĩra. Ũguo ti ta kuga tũtuĩke andũ a kũgera kũguraragia andũ arĩa angĩ na kũmeka maũndũ moru tondũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũtũkirĩrĩria. No kũngĩkinya atĩ mahĩtia no moneke rĩ, wendo wa ma nĩ ũrĩ ũkirĩrĩria thĩinĩ waguo. Ngwenda kũheana ngerekano ya ũrĩa mwana aciaragwo agakorwo ndoĩ gwĩthamba, ndoĩ kwĩrora, ndoĩ gũthiĩ na magũrũ make nĩ gũkuruma akurumaga, nĩ ethiagĩra kĩoro, nĩ ehakanagia gĩko. No mũciari o wothe nĩ akoragwo ena ũkirĩrĩria thĩinĩ wake, atĩ no ahote gweterera nginya mahinda marĩa mwana ũcio agakinyanĩra na ahote gwĩthamba, ahote kwaria wega, ahote gwĩtwara na magũrũ make na kwĩĩkĩra maũndũ mothe. Wendo wa ma ũkoragwo ũhana ũguo. Mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ mũndũ ũrĩa mangĩnyitana nake kana nĩ mwana, kana nĩ mũciari, kana nĩ mũrata, kana o mũndũ o wothe tũ claim aga gũkorwo nĩ tũmwendete, no akorwo ena ũtingiaru maũndũ-inĩ maingĩ mũno, no akorwo ũrĩa aragia ti wega, no akorwo ũrĩa ekaga maũndũ ti wega, no wendo wa ma nĩ ũkoragwo na ũkirĩrĩria atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũyũ nĩ agakinyanĩra na agĩrĩre na eke maũndũ mothe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ta rora wendo ũrĩa tũreta wendo mũthenya wa ũmũthĩ, ndũkoragwo wĩ tayarĩ gweterera mũndũ akinyanĩre. Wĩkaga mahĩtia ũmũthĩ, rũciũ ũgathinĩkanio. Nĩkĩo kĩratũma wone andũ nĩ marahikania mũthenya ũmwe na mweri wa kerĩ marĩkĩtie gũtigana, tondũ hatirĩ na ũndũ wa gũkiranĩrĩria, gũtirĩ na ũhoro wa mũndũ kũhe ũrĩa ũngĩ kamwanya atĩ we no akorwo agĩkũra na no akorwo atakinyanĩire na atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya no arĩkinyanĩra. Paũlũ agacoka akoiga atĩ wendo wa ma-rĩ, ndũrĩ rũtũrĩko. Akorwo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩgĩte kuo mũno na gĩkaingĩha na gĩgakĩrĩrĩria mũno matukũ maya tũratũra, nĩ ũhoro wa gũtũrĩka. Nĩ ũgũkora andũ makĩaranĩria na magetana ciugo na makandĩkanĩra message njũru mũno, ona ũgakora andũ maraikania mĩhwa na magĩtanaga mĩrura na ndeto ingĩ njũru mũno, na andũ acio no marenda wĩtĩkie nĩ mendaine. Na mũndũ agacoka agakora akwendete mũno thutha wa gũkũruma, thutha wa gũkwĩra ona tiga nĩ niĩ ndiũĩ ũrĩa ũngĩkoragwo ũhana, ona tiga nĩ niĩ ngũhumbaga ũngĩrĩ njaga we, ona tiga nĩ niĩ ngũheaga irio ndiũĩ ũngĩhĩnjĩte ta kĩ. Na mũndũ ũcio no arenda wĩtĩkie atĩ nĩ harĩ wendo thĩinĩ wa ngwatanĩro mũrĩ nayo. Ndigwĩciria ũhoro ũcio nĩ wa ma. Ta rora wendo ũrĩa Ngai atwendete naguo, ona arĩ mũthingu ũrĩa arĩ mũthingu. Ona tũrĩ aremi, ona tũrĩ na ũtingiaru ũrĩa wothe tũkoragwo naguo, Ngai ndarĩ atũtũrĩkĩra mũthenya ona ũmwe. Ndũrĩ wona akwarĩirie agakũria we wĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ, ĩ wĩciragia ũngĩrĩ kũ tiga nĩ niĩ. Ngai ndagũtũrĩkagĩra. No ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩtwarana na andũ arĩa tũra claim kana tugaga nĩ twendete thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Kwa ihinda rĩrĩ ngũkinyia hau, no kiumia gĩũkĩte nĩngenda tũtindatindĩke ũhoro ũcio, tũrune ndeto ciĩgiĩ wendo, twĩrute na maandĩko hihi kana wendo wa ma nĩ ũtũraga, kana wĩ kuo kana ndũrĩ kuo, na nĩ njũĩ Ngai no egũgũteithia na no egũthiĩ na mbere agĩtũhĩgagia nĩgetha twendane tondũ o ta ũrĩa Ngai atwendete, noguo ona ithuĩ atwathĩte twendage arĩa tũkoragwo na arĩa makoragwo marĩ hakuhĩ na ithuĩ mahinda marĩ mothe. Kuma tabarĩra-inĩ ĩno ya Menya Ma. Nĩ niĩ waku Paul Mbũgua ngĩkwĩra Ngai akũrathime na agũikarie na akũmenyerere nginya kiumia gĩũkĩte. Ngai wa muoyo akũrathime na agwĩke wega.